Muthikiriria ore ngene twacokereria na ndakugeithia muthenya wa muthi njitagwo Kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma huko Seattle Washington mwena wa America. No ni mutambo wa kuendete mutambo wa Pacific Waves Television na hamwe na ithuĩ twina mugeni wa bata muno, mugeni tutete, mugeni wetagwo Pastor Jade Muchina na tutimwiriga igwa ngarare vacation mutukatiri Generation Z mo kiri nawe ukiura nyani ngimehere tawagurire guoya ndonire ta manyenderia guoya muthikiriria rauga urute thauti wega niramenya hinya mena acio mena hinya muingi mena mayo maingi riu ndenda ugeithie muthikiriria na mwiroreri muthenya wa muthi nindira kugeithia muthikiriria na mwiroreri arakwirwo murore wa Pacific Wave TV na no turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe hinda ringi riu ri umuthi utwirire okana mururumo ni ndoka na mururumo urenda twarerie kindu gitagwo cooperating and not just cooperating but a parenting that is respectful. Ta mutukatiri ta boturi atiriri what is cooperating? Cooperating ni kurera ciana cianyu no mutiri hamwe ni mutiganite ni undu wa maundu tofauti tondu ni mandu magitiganaga ni undu wa maundu tofauti na riu mugitigana ri mugakorwo mwina ki mwina ciana inyuere na ciana ici no nginya ikure no ciana ici citiko disappear tondu ni mwatigana na riu ni undu woguo ri no nginyagia mu parent ciana ici muri na guteana na mwina ugima tondu ciana ici citikiri na mahitia ino ngiona ciana ingiri no ciende mukorwo mwi hamwe no riu inyu ni mwakinya handu na ni mwaremanwo na ni gwatuika na ciana ici no nginya ikure tondu itingikire gundu igugithie ni ciagiukire na riu ni undu wa kumenya undu tocio ri no nginyagia mugie na ugima uria gutuma murere ciana iriku ciana ici na mungiaga ugima ri ni muguthukia ciana iriku ciana ici ni kuri ciana ithukaga na igathuka completely ithe na nyina matigana tondu riu ri ni ta maigirio haro-ini yao mama or dad macagurage mami kana baba riu mwana uria urerwo acagure nyina kana na ithe ri othe ena pati ya ithe nena pati ya nyina mwana ucio angicagura atia nuona kugo na riri andu matiganite ri makamenyaga atiriri mwana uyu this child has a part of me and the part of this other person na makahota gwika atia guteana tondu riu ri wana wanjiriria kugwika mwanja kurwa kana kugucania ri ciana ici ni kuhinyiririka ihinyiririkaga na igacoka gutuika affected baadaye haya riri lego turethera environment area muthuri na mutumia ni mahikanitie andu aria mathiaga makomania hakagia kana matinahikania matire hamwe ona matine hatira na commitment ya muthuri na mutumia in that scenario mwana wothe mwaciarire kana mwaciarire atia mwana ucio wothe ni ara need parenting nuona thina uria twinago muingiri tari na nikiro na andu mena thina wa mother figure father figure ni gukorwo ruciana ira parentwo ni muciari umwe nuona na thina ucio ni uracoka karumirira andu baadaye na nikio turuga atiriri andu magerie guthondeka maundu niguo ciana itige andu ciana itige gutuika affected na mwisho-ini ri makahota guikara uria kwagirie na makamenyaga atiriri o niguo muturire wagirirwo guikarwo koguo twaria mahikanitie mwana agiciarirwo ni okay riu ri why did you choose to kuga ikoro irrespective yagirirwo gukorwo irrespective ndika affect mwana uyu tondu mwana uyu ri ndari undu eke ni innocent arehirwo thino innocently
nona na tandore hiro theno innocently ri riria muramurera ri onania igitio gatagati-ini kanyu riria mureka atia muramurera no riu mungiukaga mugatinda mukirwa mbere ya mwana uyu ri riu ona ni kumutukania muramutukania na gatuika wa gutukanirwo na karigo angika atia tondu ndoi who is who nona kugo nikio turuga andu mateane riria mareka co-parenting na mundu mwenda kende auga onage ati we niwe mwega niwe wagirirwo gukorwo na ciana kana uyu ngidagirirwo gukorwo akiona ciana nona tondu riu kindu kiria kiratuma andu na mekirane ruo muno ni atiriri umwe ni arenda akauga atiriri ciana ni ciakwa ti cio uyu ungi no uririkane atiriri mwana ucio na thakame yake na ndirenda kwira andu atiriri uria wena ciana umuthi urasigiria kuona nyina ri kana gasigiria kuona ithere mareke ngwire no ukarira thutha-ini na ukarira ni undu wa riri ngoro ya mwana uyu no ituraga yendaga kuona nyina na iriragiria nyina nuona na riu we ndoi uru wa nyina oe uru wa nyina gukugerera na neke we ndoi uru wa nyina oe uru wa nyina gwika atia uria no ni undu uria we umwiraga no ni hari handu mwana uyu akenda kwimenyera atiriri endeto ici njirego cia mami ni ciama endeto ici njirego cia baba ni ciama nuona kugo weri wa ukuhanda mbegu nju no mene mwana uria ni akenda kume na riria akenda kumenya ri nduri undu ugeka tondu ni agathi gwetha ithe na ni agathi gwetha nyina said you Ludio ha tukugata nitutue mami ure wena mwana wakwa ri kana hi andu aria mena mwana wakwa ri kana rege ni mutumia wa thiri agitiga mwana ri mundu ucio tari haria maciana iri ri program yagiru gukorwo hana ta na schedule na how do I ensure at kire ndatuma ni kirarera mwana na nyitai itirathi maundu-ini maingi kana tugwikate niguo tondu tire hamwe ri nigo resources iria iratumwo cia kurera mwana itigathi maundu-ini mangi ri what is the program, what is the schedule kindu gitari tuge atiriri ruga uhorari horo tocio maundu mothe ni budgeting thitiguo tari angikoro ni tona corona partners ukamune ogoro ni waneana mbeca cia thukuru mwana ucio akaga mbeca cikaga gukinya thukuru riu ndwagire gutinda ati ukihana murarwa na mundu tondu ni umutumire mbeca cia thukuru aga kuriha ukiwe ungikiriha thukuru direct thitiguo wari ogoro ni thukuru ukurihaga direct ri thino cithe ndwathira no ni tuge atiriri itutira igoro wa respectful ko agikoro cooperating ina respect ri kindu kia mwana gitingitwaro kundu kungi tondu hena respect ugo niguo kwagiriire ugo niguo kwagiriire no riu turuga atiriri in an instance where riu tutigutira tukigucaniria nawe tondu ni gutumire mbeca cia mwana cia cukuru waria na ndirenda guthukia ngwataniro yakwa nawe ni undu wamo kugo ni ngwika atia nguriha thukuru ithitiguo niguo tutiganwo nawe no maundu maria no nginya tungikana no nginya tungika nawe no maria tutangika nawe ngoro ni kuriha thukuru ri mundu no arihe ki thukuru nuona na wariha thukuru ri kuhingo gwikora nwi wariha ni wariha ni wona kugo ri maundu ta macio ri ti maundu ma kugucaniria ma thukuru mundu ni ogoro ni wona ndwane ana mbeca kirathi thukuru ri riha thukuru direct kugo ni kwenda kumenya program na schedule yagiru gukorwo hana atia na riu andu mangikorwo mari ni kuri andu agima kia how do we budget expenses cia mwana tukumenya expenses cia mwana ni kuri andu au ni hodenda ukura ni kuri andu agima ona mangitigana mari agima ri ni maranagiria tondu ni maramenya ha hena mwana na ni priority na ni wa bata na no nginya mabatara make marorwo no riu andu acio makoragwo mari agima ri ni maranagiria makorie mwana ni kiangienda na ni kiungienda
kiamwa na makerana ni ndikaga o na we urikaga o urionaga mwana hindi ino ni ndimuonaga hindi ino magakorwo o eri ni agima mena maturity ya kwaraniria no ni kuri angi matire no gima ucio acio matare no gima ru matingĩtĩkanĩria maũndũ ta macio acio ri ru acio nĩo methaga either another person wa gũka kũmateithia magĩthondeke maũndũ ta mau kana mathi counseling na marathi counseling nĩ ũndũ wa rĩrĩ ona ngoro matigũgĩthia mũndũ rĩ no nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ tondũ rĩu ciana ikorora nako nona rĩu ona mathi counseling rĩ magakĩrigwo ũrĩa tũkũrora makũhota kũrora ciana cia makũhota kũrora ciana ciao rĩu koguo no nginyagia hagia na mũtaratara mwega no korwo kwahoteka rĩ nĩ andũ aya erĩ kwaranĩria nona tondũ andũ gũtigana kwa andũ rĩ ti kuga atĩ rĩu that is the end of the world andũ nĩ matiganaga nĩ ũndũ wa personality issues niĩ nawe tũtirahotana we are not compatible tondũ twathi kwaria tũtireka atĩa no tũiguithanĩrio ũndũ ũmwe mwana ũyũ twarehire thĩno ya Ngai rĩ tutikwenda affectio ni maundu maria twikite atia tutarahotana namo ni undu wa kesi ya riri ni wathire ukihika kuwi kwa muthuri waku na nie ndahikanirie na ni wathire na ciana ciakwa kwa muthuri waku scenario theory na cooperating top expenses mwana ona ni arenda prices ya baba wao kana mamu wao no ndai nake hindi iyo kana mutumia mira gitiga ciana ciake muthuri akihikania koguo muthuri akorwo na ciana ahikanirie na nĩ akorwo na ciana cia mutumia ũrĩa wa mbere kana ũcio ũngĩ kana aciarĩte agĩkarehe mwana nĩ arenda kuona ithe nĩ arenda kuona nyina scenario andũ matarĩ hamwe o nĩ athira akĩhikana no ũngĩ akĩhikania no ciana cina ũmwe na tanu tuone ndahikie kanirie for instance na ndenda kuthi kuona mwana na ndenda mutumia wa kweciria atiriri ingithie kuona mwana uria ri no urathi kuona hi nenyo niguo mutumia kwa still igwe safe ati ndinathie gucabania na mutumia na thio cabania na mwana na kamuthuri waku amenye safe we ona wathi kuonana na mwana na rigire kurehwo ni ithe kana ithe guka kune mwana ucio kana what are the challenges of cooperating Ndĩrauga atĩrĩrĩ okay one andũ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ agima wakorwo wahikia mutumia ena ciana rĩ ciana ici tũramenya nĩ cikĩrĩ na ithe gũtirĩ ũndũ we ũngĩgiria ciana icio kũno nĩkĩ nĩ ithe gĩtiguo na no nginya ũkorwo wĩ secure enough that andũ aya nĩ matiganire no ciana ici rĩ mũtũrĩre wa ciana ici no nginya ũthiĩ na mbere na nĩkĩo tũrauga atĩ respective co-parenting andũ makorwo mena ũgima wa kuga atĩrĩrĩ haha hena mwana na mwana ũyũ rĩ nĩ arĩendaga kuona ithe koguo andũ no nginyagia magaikara thĩ no cio kũhikĩtie mũkarĩrĩria mũkũga ciana ici rĩ nĩ irĩthiaga kuona ithe tondũ we tiwe ithe wacio ciana ici nĩ irĩthiaga kuona nyina tondũ we tiwe nyina wacio thĩtiguo na rĩu rĩ maũndũ mau magetĩkĩranĩrio kũrĩ na ũgima na gũtĩana tondũ ciana ici ciĩho tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ marakarania na magathi gũthitangana rĩ na gũgakaritũha na gũgakorwo na bara rĩ nĩ ũndũ kũrĩ mũndũ we ũrenda na agakorwo we ndangĩenda ciana ici ciarianĩrie na mũciari ũyũ ũngĩ nĩ wona hatirĩ mũndũ wiugaga ndehera twana ndĩtũthegeithie twana tũu nĩ thakame yakwa mũtukete taigua nyĩmbo icio ndehera twana ndĩtũgeithie akĩrĩ twake ndĩrona ta ndĩratũmici na twana tũu nĩ thakame yakwa nĩ twatiganire iyo nĩ thakame yakwa no akiona yani twana tũu nĩ thakame ya mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio ona reke ngwĩre kĩarie ithe warora ciana rĩ tũkoragwo nacio rĩ kũrĩ mwana ũrĩroraga ũkona mwana ũyũ
ahana ithe warora uyu ngi ukona ahana nyina andu aria makoragwo matari na ugima ri aroraga gaka kahana ithe agakamena kana aroraga gaka kahana nyina agekatia agakamena ukoya mehia ma nyina ukambika u mwana utoi ukoya mehia ma ithe ukambika u ukambika mwana iri mutugatirire tatuhe challenges cia cooperating Kirena ciana mwe nyumba imwe ri it's a little bit easier. What are the challenges? Challenges cia cooperating ni kwaga ugima. Immaturity. Immaturity although we are talking about immaturity. Agikora mutire agima cooperating will be hell. Tado ne kuri uri uko akianie na akianie rege mbere ya ciana iriku. Ciana icio ni tarigi ona rege ndakwaria miario migima kana arehe bara ciaku na ciake no cianyu haria ciana iri tondu riria mureka co-parenting ndwagirwo na gukorwo ke discuss bara cianyu na mwana asa okay icio ciakire cianyu those are challenges ya barely maturity hakene ni gukorwo do not even discuss mutika discuss riu tutiumanirwo kugo tutire haha tondu ni turenda gucokanwo ni undu wa mwana kugo maria twekanire ri tu separate separate na ciana riu tu focus ke ciana ikorwo nicio priority not nie nawe no rurige no toketo samanie nawe no tutando tutiatware na unfinished business ire ru menye ne hedi okojinura kana ne hedi gogosinora no business ire tu atoma samanie ti mwana ni mwana kugo ngoro tusamanirie mwana ri ndukarehe kirira kingi kirira kirege gukoro hauri it is about the child maya magi uri tigana na ogoro ni tukenda kwaririria nawe twekanire kana wanjikire ri haria mwana ari ni naku rukire gituma co-parenting ikoro editori tando wetagirira muthenya ucio gakorwo niguo goka kunjiro ria ndagwike kana ria ndirakwaririe thimu-ini kana ria ndiragocokeirie uru that is not the place okay leure what are the boundaries twagiru go set tugika co-parenting number 1 tobe tugeterere turenda kwamba gwitikira ati oinyuire muciari wa mutumia onie ciana ici wendo na muciari wa muthuri onie ciana ici wendo thitiguo kogo hindira mwacamania ri hatigakorwo na bara tando wariri tutigukite kurwa tukire ni undu wa ciana ci ni undu wa ciana citu what boundaries uraria boundaries ciakwa nawe do iri cooperating ri ndikuga tutiri hamwe no ona he boundaries yagiru kurorwo nigo turugaterere tugire tere mutina samania ni undu wanyu ndikugo don't discuss you two discuss the children no ona eyo ni mihaka already tukire gucamania na tondu ni tuka gucamania na weri tutinoka gucamania twina agenda ingi our agenda is the children no ona kogo ri ni tusetete time tugucamania 1 hour kana 2 hours to discuss ciana depending nikimure gwika atia ko discuss eteru uria watigirwo ri kana ringi he mundu wathire matikana uguo nyaigua kiundu riu twacemania ri ngaigua kiundu kiria ndaiguaga twi nawe angikorwo ni wiguaga kiundu kiuri hatire na thina let me tell you this kiarie na ndigukuhitha kuri andu aingi nginya mena athuri na atumia akere na no mamisaga spouse cia wabere azo mamisanaga ri riu no andehere mwana ndona nginya ni twagiru go set boundaries kora tugucemania tondu no ngiuge atiriri reke ngethe rumu handu tukugura irio tuke tukorwo twi hamwe na mwana na kina kiuguo tugatiriri tugucemania park ni muroria atiriri ndukahuthire opportunity yo mukoro na discipline ati twacemania nawe turaririria uhoro wa mwana kana we ongoro ni wari na feelings ciaku ri kana mood uyu ngie na feelings ciake ri it is on a different avenue no turi wa nduri ngino jamanie nawe ukire we ndikana kiundu kira kidaiwa nawe mundu eragwa amerie gikindi kiundu kiu ni gukimeria ugikimeria for the sake yake ya mwana utige gwicagura usagure mwana tondu riu ri riria woka ringi we ugura igwa tigo ucio ngi anake imagine riri twacemania paki ni tondu wa mwana misuha banya gwika ngunyere mara no ngunyere mara twakunyere
ko kore heguo gwaku no no turathakia mwana niguo ndirakwira hatire na thina tandu wa riri hindi ria waumire no githiri nithi hatire kire gya gukinyitie muico riu koguo niguo ndenda gukwira atiriri iyo tio avenue ona ngoro ni ukuigwa tandu ni kurehe memories ri don't speak about it, don't show it. Maybe ni guthaka turathakia mwana kana ringi tutwarire mwana swimming tugire atiriri na ikyo ndiroria ni ndiroria tondu yu ne kire tugire atiriri priority ri tari tungiuka twire ne tukire kurora ha ni mwana koguo ri gutire attention igi koguo ni ndoka na ngari yakwa na ningi we mutumia ri urehire ciana wokana na irio niguo turi hamwe na mwana twathaka ningi nigukwita costumes swimming costumes itu turi atatu twathi go swim no imagine twe mai-ini ni muthenya ugiatuka ri no na kiari tandu riu ri lack of self discipline niyo iratuma twariririe cooperating umuthi thitiguo riria woka we behave uri utakwagiririo kwi behave ri ni wa ti ukana swimming costumes na nikyo turugatiriri tugathakia mwana na riu ngoro ugukite na swimming costume ri no kwendaga go swim ri just do that ndikora go swim Devika you know we are ko ni riri reke gwire kiarie wakoro na ko kuika kiundu twi hamwe no kiarie ingioka tugukite nawe go swim na mwana ri oni offend ri tandu ringi ni ndirakiigwa gora igwa ri next time ni ngoka ngakwira no either gagikune mwana uthi nake tandu ni wa cross boundaries. Which boundaries? Mehakere yaku gaterere ogo mutumio ni ahikire ri ni athi ogo muthurio ni ahikanirie ri ni athi koguo hatiri handu undu tocio turaririria tutiraririria nie nawe okoro ukire ni undu wa mwana ni mwa ogoro ni muratufira na mwana ri tutiroka gutufira turitha atatu niwe na mwana murabu build relationship tini nawe nona so every time you are appearing umenya ni gwataniro yaku na mwana oreka atia it is not na ndakura wega atiriri this will always be there tado mundu tariu keri mundu auma gwake kana muthuri uma gwake kana gethi kuhikania ri athiaga akahikia mutumia ungi ahikia mutumia ungi ri mutumia ucio ri agakorwo atiriri kiri uyu ari mwega 100% ri uyu 50% reke kwire reke nyambe ndanyita ha mutumia A kato he mutumia John Joseph na Mary no tiare a Bible okay tuge Joseph uri ahikirie Mary lu akinogio ni Mary no Mary ri ne 75% chega no 25% ni atomire Joseph anoge Joseph akaona leke hikie Grace akarehe Grace Gezi akoro 25% is oyo atana sio chekari oyo na sio no isi na sio Mary ya na sio 75 ri oyo atari dari and vice versa nikino mutumia watigo oyo na nikyo ri urona andu ni meciragia uri ungi tandu uyu neraririkana nawe haha uyu ndekaga no uria nieka uyu ndekaga no uria niekaga atia niekaga koguo ri andu ri ni macokaga nui marakara mathira ri andu ni macokaga kwiyuria ati ni karike gwathire ona andu angi mekaga out of anger ugacoka ri kuona mundu ni acokera rai uria karike gwekire ati gwathire andu angi ona ni meriraga na angi magacoka na angi makeka atia angi makarumirira ithe Samido ndarumire Amerika ndarumire Kenya roka Amerika nigia fiu gukinyira andu ake eni kiragia fiu kana no ni undu wake kuri andu mahana uguo niguo kuri andu mahana uguo kuri mundu okuga atiriri he andu akwa matiguthio uguo ningumakinye kuri ungi igo yake ri ni aramenya ni aramenda no ndangimakinyira no waerewa tandu ndarenda riri arata mone week kana andu mamucambie no ni oiwe gatiriri ngoro yake ri eha ria ni wanyita so it happens, it depends with individuals no ona ni kuri ungi wena courage ni kuri ungi utangikorwo na courage yaku gatiriri haria niho hari wega kafaharia kafa omiririe thina uria challenges iria nacio no ndagacoke ni ni hebu ndukwendaga wire muthikiririo muthi tutanaima ni kwendaga wire muthikiriria uhoro wa riri uhoro wa conflicting
schedules nikoda muthikiria menye challenges ya co-parenting nikoda muthikiria menye tabatule kwanza benefits of co-parenting ni atiriri no menye ndo natwira boundaries ile togiru kurora ndo natwira challenges tikinanyita wega benefits cia cooperating ni atiriri mwana dararira ino ria we umwiraga uhoro wa ithe nio ithe na dararira ino ria umwiraga uhoro wa nyina mwana uyu no amuhe chance ya kumenya nyina no na mwana uyu no amuhe chance ya kumenya ithe no no ri ithe tweheragia ciana tugaciraga ithe thogu ari u kana mami gwari atia ari u handu hatu cihe chance ya kwimenyera tau no ukorwo ni mari ugo meraga nima no kana ugo kuri niguo kuri no wetu wagirirwo kwira taru ndiagirirwo kwira mwana ithe ni muru mwana agirirwo aikare na ithe emenye ndiagirirwo kwira mwana nyina ni muru mwana jagirirwo kumurekereria nyina eke atia emenyere amenye uyu emenyere uria kuhana no riu ri ithe twendaga ati go protect ciana no wona tugithi go protect ciana ri tugacuma that parent tatiratiriri nigi mwana ni oirwo akihithwo na nderagwo arutirwo go baba wao kana kwa mamu wao niki kana mamu wao ni emire agithie muciari uyu wina mwana ri ni agirirwo kureke mwana amenye gigatumire matigana baba wao kana mamu wao aramuhitha niki kana uria tikio turaregana nakio mwana ndagirirwo kuhitha ogora mwana ni agirirwo kumenya weakness ya muciari uramwira wa riu wamwira wa muteithia naki kumuthe we taru ngioka keri njoke keri go kana tondu riri tatua rigi mwana ri nyina ateirwo tondu wa mpango wa kondo kana mwana ri kana ithe ri ni ena mpango wa kando nikio giatumire marriage ithire nikio giatumire aciaria makoro matari amwe wina kihoto gia kwira mwana gitumikire giatumire baba ndirona ri right ya gwikara ku discuss no meyereke ngwire ogoro he kindu kimwe keri ndenda gukwira gitari andu ingi mataka fauru muciari waku ona ngitindo kinjira mami ahana kana hana ona kana ekete that is my mom ono ngitindo kinjira baba ahana kana baba ekete ni ona you know that one doesn't change who he is in my life no wanyita kugo ona mwana ari ono tindo no hende urageria kumwira urageria guthukia mwana ucio ngoro koguo ri hatiri bata wa gutinda ukimwira no akurie no ndukahane tari uthure urapushia riki hari mwana no mwire hini twatiganire na baba wanyu ni undu wa unfaithfulness but don't push it further kana mami wanyu ne twatiganire for this reason but tia kuya pain ria ithiini waku uhane tora pushira mwana reke mwana we decide na ona riu ari decide ngikoni mwana munini reke mwana we akamenya uria kuhana tando gutire mwana uthuire gukorwo na ithe na nyina wambe umenye uguo gutire mwana ungithura gukorwo na ithe na gutire mwana ungithura gukorwo na nyina tunaona power struggles muciari in the process ya co-parenting he muciari urenda kuonia mwana we niwe mwega kumukira kana ni depere isi maumetagwo riri mashindano competition power struggle ona ni go compete urenda gutwika we niwe mwega kuri uri ungi thiguo no ru ndirakwira ati tarora kiri uraria nake uraria na mwana uyu niwe na mwana uyu ni nyina nona trait ciaku cithiini wa mwana uyu trait cia nyina cithiini wa mwana uriku thakame yaku na ya mwana uyu na ya nyina iriku iri thiini wa mwana uyu thiguo riu koguo ri mau mothe urekare it is a waste tandu riu we urageria kwirehe kabica kega ati we niwe ki we niwe mwega no mundu ri urera ati niwe mwega kana niwe muru ri ni mwe party nyweri nona so it is not important. Be who you are. And let the other person be who they are. Nditigo na mwana eke akure tando mwana dagiro kuheo choice iyo ya go choose between dad and mom. Mwana agiro gukoro amwendete equally. No ona tando warere mwana uyu ni arenda nyina na mwana uyu ni arenda ithe. Nditigo riu riri urageria kwira mwana uyu asagurere uramwira asagure nikina na inyuothe ni mwamurehire thino. Okay. Leude, as part of cooperating, tutwe
aciari ne matigania na magithia na makihikania na muciari umwe no ukorwo na mwana ni agiru kurekeria mwana uyu oke aikare maybe some days koyo wahikire kana akihikania as part of co-parenting. Riu mwana uyu eni ni agirire guthie kuona kwina mutumia ungi kana kwina muthuri ungi na karoro thina ria koragwo ho ni atirire tariu kiarie ni kuri family ikoragwo ringi inywe muri atongu tutwe kwa mwiritu ni atongu riu tandu we kwanyu ni muri atongu na ciana riu cigaikaraga riu a luxurious life na ringi muthuri kuri umite ti kundu kwega riu ugokona ringi muciari wa mutumia kana wa muthuri vice versa ni ararega mwana uyu athikuria ni undu wa maundu reasons tofauti no riu gauga atiriri o uguo kwa ithe kuriri reke athie tandu ni we ithe o uguo kwa nyina kuriri reke athie tandu ucio ni we ni we nyina ithe tiguo tandu mwana uyu arendwa emenye na emenye atiriri uyu ni we baba no uyu ni we mami kuguo ndagiriro kudinayo a chance of kwimenya ni ndaumire haha mami kwao ne kuria baba witu kwao ne kuria mami ikaraga kuria baba ikaraga guku kogo there is no reason ya gwika atia ya kumagiria na kana kugati uyu na mutumia ongi ate mwana ucio ndaguthie mwana ucio agirirwo guthi kou nuona tandu akiri na ithe tiguo ungikuo muthi uyu amangitigirwo ithe ucio mutumia angekuwa muthi uyu muthuri angekuwa muthi magutigirwo nyina ucio ithe tiguo rura kimagiri yake tandu muciari mwe muoyo kuri hundu ngitaru muciari mwe muoyo gutiri hindi ciana ingitunyanu riu koguo niguo turuga atiriri andu magie na discipline na andu aingi mustrire kengikwire tandu tungirora guku America parenting is so easy mundu okaga koya mwana ria mwerekanire agathie agacoka goka karehemwa ona to nginya mugithinyu othe ithe tiguo kindu kire andu aria makoragwo na thina muno parenting ni African mostly tiguo tandu acio nio marehaga maundu magakururania maundu maundu mani urenda mwana wadigire ndenda guguturithia ndu mwana rera umorehe mwana ka ukurehe kana ngekera kana ngaga guthambia ciana rire urasigira kana ngeka maundu kana you know all those things all those dramas are in Africa. He muthikirira nyandikira ndumiriri akanjira atiriri the challenge iki ya co-parenting rigi mundu ni a commit go co-parent kana rigi ona atho ni igoti no mundu ngi aka avoid co-parenting akarekererio yuki kurekererio reke gwire undu mwe kiarie andu ni marekeranagiriria muthukuri no kusamani na muthuri muru na kurekererie no ru hako nikiarie in that issue there is something near jugaga nikiarie tutigotora tushindanagira mwana wakwa nawe mwana wakwa ndakwaga guthoma ate nigo tutinde tugishindanira mbeca ciaku nie ngikorwo Ngai ni ahete uwezo wa guthomithia ciana ciakwa na we ndurenda gukorwo involved na guthomithia ciana ni wira waku nie ni guthomithia cia no ngorirwo ndikiri no hoti ataguthomithia ciaku ti ugo ni guthomithia ciana angikorwo we ndure no yona no korwo yo niyo issue ira yatumire mumenane tandu ni kuri andu mamenanaga tandu mundu irresponsibility riu no igutigana gwitu gutina ko make responsible so tutigutinda tukigushaniria nawe ni angikorwo Ngai ni andeithitie na no hote guthomithia ciana ni ngucithomithia tutagutinda ngibishana nawe tandu no ndiracithomithia tandu ndingenda uingirire ndiracithomithia tandu ndikwenda ngushanio yakwa nawe ndikwenda gutinda mwana wakwa atwike bega atariuka gukubega murihire thukuru na ni aramenya wina mbeca no ndurenda kumurihira kana ni urarihira mutia mutumia ucio ngiwoire ni wona so the thing is kuri muciari ukinyaga kauga atiriri tutikugushaniria ciana wakoro when we mugima in that relationship na Ngai ni akuhete indo ni no thomithie no njire mundu thomithia ciana no tie gutindo kigushania nona tandu katagataine kagura gushaniria uhoro wa ciana niho ciana ciakwiragia ngoro njuru niho ciana ciakwira iratwika injured na kiria tureka turageria go protect ni mwana uyu kugia na ngoro njuru
gwikirwo ngoro njuru kana guthukio ngoro no wona turenda mwana healthy mentally physically na spiritually koguo ri ningikorwo ndauga angikorwo mutumia wena mbeca ri ndukauge nie ndi mutumia ndingithomithia ciana go ahead mathomithie ongoro wina hoti wakorwo niwe muthuri ri thomithia ciana utakwenda gutinda ugikatia no wega uguo tigo kwagirire tondu na ciana ici no irona cikamenya nawe kaithe baba ndatuteithagia ni mami ututeitha ni mami ututeithagia kam uguo maundu ta mau matiagirirwo kuonekana no ona ngikorwo muthuri na mutumia kana muthuri na mbeca ri muthuri ona ngikiriha cukuru ri ndukigure uniform ithe kiu tigitio angikorwo ni mutumia wakiriha cukuru ri ona ndukihe mwana fare ona ndukimuhe pocket money no riu ningindenda gukuria the andu wahota gukora nginya muthuri na ni oyo yagirirwo gwika arera mwana thiwere nyikwa na ti mami we menake ni mami we nako alafu ri taru hena morally rĩngĩ no ũkorwo wĩ mũthuri mũtumia aku aimire gwaku na ciana na ndahikire na rĩngĩ nĩ areha wa babas nyũmba ngona mwana wakwa rĩ ciana ciakwa rĩ morally nĩ irona maũndũ itagĩrĩirwo kuona morally na ndakwĩra ciana icio nengera ndũrenda rĩu ũngĩka atĩa na mũtumia ta ũcio nĩ ararehe wa babas tugire atiriri uhoro wa mwana tugire atiriri mwana ri itho nake mwana ni boku make judgment yake thitiguo okay mutumia urathi akarehe athuri 1 2 3 4 ona keri ona gathina ena gathina gake thitiguo na gathina ni challenge ngiri iyo ni challenge ngi no ni turuga atiriri reke mwana emenyere nyina na mwana emenyere ithe tondu riu ngikora atiriri nui kore ciana morally is part of cooperative that is still to mwana wako he uri ndire ndake atia na ringo ngaterere iyo ni issue ya new still ya discussion no mo discuss omuri aterere were wina multiple partners na tado wina multiple partners ire ni dikwenda partners yaku o ma introduce we ciana ciakwa that is right. It is still child, you are still protecting the child omuri ate ndigego cunga maisha maku no ndigienda ukoragwo ati ciana ciakwa uri cirehagira uyu ugacirehera rucio uyu ungi nuona tiwa ticio ararehere aroka ni tondu wa mabataro make na no tondu wa mutigire ri no ningi ndungimwira riri no nurigwo nduramwira atige uramwira atiriri I would not udigi tiwega ko introduce ciana ciakwa no before ukioguthanie ciana ciaku no thina cio ri ukoro wari umwirite this is giki nikio gitumi kire kingituma tusire nawe kana iki nikio kingitumi kire kingituma gwetire athuri giki nikio gitumi kire kingituma nguthitange niwona tando ndirenda ciana ciakwa ikoro na mbisa teno hasi anige ciana baba one ahikanirie like part of cooperative ciana ici ni baba one gwicira ati kiukai tondu ni irenda gukorwo hamwe na kikamwira ithiaka kimera oka imukinjerere muci ona mutumia uyu ri megukora ri ni mwega na gacihe hospitality njega gaci welcome mwega no ciana ikaigua kiwaru ka kiundu ruti mami mangiri na baba na twana igua ciana imwe kienda gucoka ciana itorago uguo ciana citorago uguo ciendaga nyina na ithe cigituika emotional ingenda mamu wao akorwo niwe wi kuu no anyita ti mutumia ungi koguo ugakora riri twana turathita to ku disrespect oyo wakirio ni baba wao to ciacera kwa baba wao ri irakora mutumia ungi na ina imagine na rikoro ni mami na nikio ruturuga atiri ciana ici ni ona mungitigana ri ona ciana ici no ciagirwo gwikwo counseling ni gwikamenya ko respect boundaries kindu kingi kiario no ungikorwo wina mutumia ndukana force mwana agwite dad kana mama ona ndona ma force okay no ona ndukana ciana atiri ni ngoragwo muci Saturday ko no mukitire na nyu Saturday no ka undu turahutita no ciana igaigua no ka affect gado na rikoro ni mami wi guku no ka affect gado ati we ni ndureta mundu uyu mami
no understand kiugo mami ri ti mundu wothe ngita mami no ona na ti mundu wothe mwana angitikira gwita baba tondu mwana ni akoragwo na picture ya uria ithe ari na uria nyina ari niguo ndenda gukwira atiriri ona ungihikia mundu na mwana waku ndagete mundu ucio mami ndwagirirwo ku punish mwana ucio na mwana ona ungihikia mundu na kiarie mwana ucio adecide ari gwitaga kiarie ndaga gwita dad ona we ndwagirirwo gwika anything cause utakiri baba wa Pastor Jane ni ndambia kwambatia pressure abatia na no ratumanya abatia pressure tondu riri riu force mwana gwita ndio mu force tell Pastor Jane no ratumanya abatia pressure na we no tumanya abatia pressure gocoko calibrate abatia riu tondu wa riri tutiko force ciana riri mutungatiri you as a counselor na ndenda tuthi break ni kwa wicirie uri ugutucokire kiure gigituna muthikiririe weri mwana ri mundu ucio baba wacagurite ri kana ni ciana ri ni ndina cio kana ciana cina mamu wao mami baba cio ciana cia choose niwe cikwenda mamu mutumia ucio a choose niwe muthuri wa ekwenda gukorwo nake ri ni kwenda tugicokereria tuthika break kanini ukio twira atiriri how much respect ciana ciagirwo kuhe ni magirwo kumu respect nyiterero hau ndenda tugicokereria ri tondu ndambia kuigua pressure yakwa kiamba ni aku tondu ndenda gwitwo baba urenda kuigua gwitwo baba no sire gothima are you worth it the name father are you the worth the name wewe wewe unyambatagia pressure ini tondu ndwendaga kwirwo kiarie niguo mwana acagure gugwita mami muthikiriria tugicokereria ndenda Pastor Jane atwire athiriri tondu ona we muthikiriria ni gwenda unjire kana ora we no igua kenda kwambatio pressure urakira kana niki ndukareke sukari wako na suka wabatire gugucurio mwana akiri na choice yage choose kwa hawa choice nyitirira tugicokereria ni tuguka gutarwo mwana agirwo kuhe muciari ucio ngi matekoragwo nake respect igana atia. Bravo Zulu Security Services is a security company that offers a state-of-the-art security solutions and ensure you a peace of mind, safeguarding your home and business 24/7. Bravo Zulu, we are so glad and happy that we are covering this event, Kingdom Millionaire, and we are looking forward to cover your events wherever you are. Gracias por confiar en Bravo Zulu. Soy Alan. I'm confident in your security with Bravo Zulu. We offer security services in various institutions, including and not limited to hospitals, schools, banks, churches, apartment complexes, hotels, warehouse stores, among others. Our services include canine patrol, security monitoring, plain-clothed bodyguards, and uniformed event security. We are located at 1105 South 10th Street, Tacoma, Washington, 98405. For more information or inquiries, call us on 425-900-4882 or 425-343-8751. We would like also to hear from you. Email us on info@bravozulu-security.com. Bravo Zulu, for protection and security services. Thank you for trusting Bravo Zulu. Security and protection. Muikari wa bururi wa Amerika we mwega hihi ni wihariirie kuigira na nyumba guku bururi-ini wa Amerika riu ucio ni undu muhuthu ota kumeria tumai. Kambuni ya Champions Real Estate ni kambuni ega tu Amerika ya guteithagiriria gwetha nyumba njega ungigura ukamiona na magaguteithiriria hari mitaratara yothe uguri. Murugamiri munene wa kambuni ya Champions Real Estate Grace Wamwere ni wa guteithiriria kugura nyumba Amerika kwa ihinda ria thiku 30 tu utuike an American house owner kana ni commercial private kana handu ha guikara thutha wa retirement. Aria na Grace Wamwere wa Champions Real Estate na mondo maku ni sorted. Aria nake kwitukira namba yake ya thimu ni 425-5931-0713
Ona no shere wabici-inĩ ciao ta ũũ kana ũhũre namba ya wabici. Addresses nĩ Federal Way, Champions Real Estate, mekũrĩa 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. Na kumena wa Everett County marĩ 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208. Na kumena wa Edmonds marĩ 525 5th Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no mandĩkĩre email kũhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Wow, Grace. Yes. Newe. Bibi. Niko somania nawe. Here. Andũ tũrĩ mekũgĩa manyũmba ũmũthĩ. Hallelujah. Nĩthikĩrĩria na mũroreri wa Pacific Coast Television. Ndakũgeithia o rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige na ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra ya wonjoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacera gũkũ mwena wa Seattle, Washington, na ndacemania na CEO wa ũhoro wa manyũmba wĩtagwo Grace Wamwere na kambuni yake ĩtagwo Champions Real Estate, na ndenda ũmũthĩ atũhe na atũthomithie tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ hingo ciothe twaria atĩ gũkombora nyũmba atĩ that's ũguo nĩ kuoya mbeca ũgacitwara trash-inĩ. Mwana witũ ndenda ũrore kamera ĩno ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩrore eroragĩra na agathikĩrĩria na tũkũmenya we wĩũ na wĩna rũtha rwa gwĩtambũrũkia. Nĩguo nĩ ndamũgeithia inyuothe mwĩroreri wa Pacific Waves na mũthikĩrĩria wothe he marĩtwa njĩtagwo Grace Wamwere, na as Mr. Kerry said nini mwene kambuni ĩtagwo Champion Real Estate, and I've been doing real estate for a very long time, more than 10 years, because I found the need of our own people aitũ a mũciĩ kwĩgwatĩra tĩri wa America, na tondũ mwathani nĩ atũri harĩa hothe twakinyia makinya maitũ nĩ arĩ tũrathimagĩra ho, so there was that need ya gũteithia andũ aitũ, na on a biggest problem yarĩ kuo nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenyaga how do we go about. And it's very funny ũrĩa idea yakwa yokire ya kwendagia nyũmba, tondũ niĩ ndandĩkirwo nĩ kambuni ya Walmart ndoka America ũguo, no nĩ ũndũ wa kĩĩ gĩakwa na nĩwe ithuĩ tuma Kenya tũkaga twĩrende kũruta mawĩra. Nĩ ndarutire na kĩo mũno, ngĩambĩrĩria kũheo promotion, ndambĩrĩirie night shift, ngĩheo promotion ya night shift manager, ngiuma manager makĩhe outside the building, I oversee few departments. Ndarĩkia ku oversee department makĩnjĩra no, I'm too smart, I'm too aggressive, they need to take me somewhere else. Makĩnjĩra makũndwara kũndũ kũrĩa ndĩthiaga gwetha share magaka Walmart. Ũguo nĩ mambĩrĩirie kũndũmaga all over state of United States. Na hau nĩho manjĩra magũthomithia kĩrathi kĩa real estate. Nĩguo ndathi ndona mũgũnda, ngeka process na magoka makambĩrĩria. No ũhoro ũcio ndwagĩthire for long, tondũ o ũrĩa ningĩ tuonekana marangi maitũ rĩ, ndathi ndamenya. Okay, mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ twacokereria na tũgũkinyĩte haha cumbĩ kwambataga na pressure, tondũ nĩ wendete kũrwara pressure. Ni respect ile kumwanagĩrwo kũhe be it what regardless of what mũndũ ũcio ife kana nina acagũrĩte as partner wake. Kĩari mũnene agĩrĩirwo gũkorwo beside his mother or his father. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo erĩtwo mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ ũkũmũhe gĩtĩo, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mwendwa, ti mami wanyu, nĩ mwendwa wa baba wanyu. Nĩwona, na rĩu nĩ ũkũmũhe gĩtĩo gĩake. No ũndũ ũrĩa ndenda gũkwĩra, ta rĩu nĩ tuge kũrĩ andũ makoragwo na ciana nene, gĩtiguo tũtige kwaria tũtũ aya nini, tondũ aya nini tũkĩmanipulataga na rĩu tũgakĩmera ũyũ nĩ mami wanyu, na no gũkĩrĩ ona ciana ici ciĩragwo ũyũ nĩ mami wanyu, na makauga ũyũ ti mami tondũ nĩ makĩũĩ mamu wa kũringana na ũrĩa o moĩ mami no na kĩrĩa mami agĩrĩirwo gũkorwo arĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ Kĩari, ta rĩu no ũke wĩna ciana nene wajage gũcira atĩ ũyũ nĩ mamu wanyu, nĩ cigũkwĩra no cigigwa ndio respect ondiega metwo kana mũndũ what respect na umenye respect ni mcho moyo mwendwa waku ateye ciana ciaku, na cio ciana ciaku citeye citeye mwendwa waku, no rĩu maramũtĩa nĩkĩ tondũ nĩ mwendwa waku.
turamutia because he is in my mother's life or he is in my father's life and I have to respect him. Okay. Lady. Now they also have to present respectable. Who is a step parent? Nikole kitu step parent. Stepfather or stepmother? Nikore? Nikikiu. Who is stepmother or step? Do you know what is stepping? Or whichever. It is stepping up. Okay. You are stepping up to be a stepfather. Who is a stepfather? You are stepping up to be a stepmother. Okay, who is a stepfather? Stepfather ni the biological child, to a biological parent, no ni a step up kurera mwana, ni a step up kurera Luciana icio kana gukire korora, ni a step up as a stepfather, ni a step up as a stepmother, not to a biological. Okay, lady. Muthuri angehikia mutumia ongere. Go to everywhere ku kana botu ya bere ku kana whatever ri. Oni atuika step mother wa ciana. Hari ndu mwingenda kuga ni atiriri kiarie koro kwa hotekari na koro mutumia uria ucio uragita good wife no ahoteri nikabangirira ciana ciake gukire kurererwo ni mundu ungi koro agikoro mentally she is stable agikoro mentally stable ne muoyo nikaba agirerera ciana cia no ikaba kwariama no ikuria thuri moyaga ciana kia hinya. Okay. Agikoro mutumia uria ni mentally stable na akoro regi no finances atari kava musiari wa mutumia kwererera ciana ciake thitiguo no reure no gwikoro circumstances muciari uyu ndagikatia ndangihota. That is when this other woman the stepmother should assume the role. No ndigakorwo atiriri ndiratunyo ciana ciakwa cikarerwo ni mutumia ungi nona tondu ringi thena mbeca na nie ndiri. No, unaguragia atiriri tondu nitugire atiriri reke ngwire ngucanio ya muthuri na mutumia ndikareho hari ciana ithitiguo koguo ri ciana ici ri agikorwo ciana ici nyina no acirere ri ni acirere. Okay, ndori atiriri like to assume, but example no to me hudere for now we mutumia wako na twage aciana na ututiri hamwe ndahikia mutumia ungi mutumia uri ni atuika automatically step mother wa ciana ciaku cito nawe ugithio hikeri muthuri ucio ri ni atuika automatically ni atuika step father wa ciana ito dictionary irajira tiriri eka mundu getagwo meta ai artificial intelligence. A step parent is an adult who is married to one of a child's biological parents but it's not the child's biological parent themselves. They may also be referred to as stepmother into bracket married to the child's biological parents. Stepmother married to the child's biological father. Stepfather married to the child's biological mother. Step parents may have varying levels of involvement in the child's life depending on factors such as custody arrangements. Ligi mwana so no musiari no ane custodian ya mwana no atuke step parent, relationship with the biological parent. Ligi ni mundu ni mutumia ni oka nage na relationship na ni ko ciana cia kwalisia automatically ni step mother quality of relationship with the child. Step parents can play a significant role in the child's like offering emotional support, guidance, stability, what deda riri no ona kerio heri ndu mudenda gukwira umuthi tutiraria horo wa custody no na kana step parents tondu riu undu mwendenda gukwira ni atiriri turenda kwamba kwaria uhoro wa cooperating ithe na nyina wa mwana kiuria kirere as part of cooperating ri ciana ici cia cera guku mami wa wahikite kana guku baba wahikanitie ri ni ciagirwo gukuhe gitio ucio wa makora to no part ya parenting na tugire morals ciana ciakwa cioka
Nĩ tuge twaga tuhũthĩre example ĩno ya thaa ici. Ngĩu mũtumia wakwa. Ciana ciaku cioka. Ciana citũ nawe cioka gwakwa rĩ. Cingona na mũtumia ũcio ũngĩ rĩ. Kana nĩ Kamau na Njeri nĩ matiganire. Na nĩ marĩ na ciana. Ciana cia Njeri cioka gwa Kamau na Kamau nĩ ahikirie Wanjiru rĩ. Ciagĩrĩirwo gũtĩa Wanjiru. Ni no cikumũtĩa depending of what kind of a father you are. Tando angĩkorwo we if you have been a responsible father ni ukoretwo ukimarora gutiri undu utakoretwo ukimekera as a father. Is respect conditional? It is not conditional. No ikiaria taru kiaria no ukorwo wina mutumia thitiguo mutumia ucio uhikitie ri ciana ciaku ni cioka gucera cioka gucera guku moka gucera ri magakora atiriri mutumia wahikirie ri ciana ciake ni uracirora wega kumakira hau ciana icio citigwikorwo cikirio na thina ni gukorwo ikirio na ki kurio na thina so nikio ndenda gukwira atiriri depending no ria we ukoretwo kihandu ciana ciaku niguo ikuhandu mundu uyu winake tondu angĩkorwo ni ucigĩcithinikanagia ri no karo hatire na kiria na hena ni ukoretwo kimarera wega ri na ndukoretwo kimahinyiriria ri magũkĩa kũmũtĩa niki. Okay, no ndenda tweke summary tuthie utwire challenges rege mundu aingira show-inĩ ĩno na nĩ wega ndĩmaririkanie tũrarĩrĩria ũhoro wa respectful co-parenting niĩ njĩtagwo Kĩarĩ wa Prestige na mũgeni witũ nĩ Pastor Jane Muchina. Tũrauga atĩrĩrĩ he mũndũ rĩngĩ waingĩra thaa ici na no wende gũ take something home ndenda summarize ũtwĩre challenges iria tuona cia co-parenting utwire boundaries iria andu bareka co-parenting magirwo kuiga ucoke utwire maybe benefits cia co-parenting utwire challenges benefits cia co-parenting na boundaries cia co-parenting na how to overcome the challenges cia co-parenting. Okay, challenges cia cooperating ni atiriri ciana ni itikagira no si take advantage of either parent ni undu wogona mwana no uge he guthire kana na mwana no auge undu gutari tondu riu wa gugiteka ciana no take advantage of either parent even financially kana na rege no makihuthike uria gutagiriire. That could be a challenge. The other challenge that would be ni atiriri the urugo rauga ko cross boundaries andu ni macamanagia ringi magaikorwo riu ni magicamania mokire kurora na ciana mundu akarigwo atiriri riu ona niki giatumire tutigane so still boundary ni gukoragwo na challenge teyo angikorwo andu matiarikitie no ikore andu makoragwo matiarikanĩtie biũ ni marakara no tuke we ni kuri andu manacokanĩrwo gatagata-inĩ kau ni otogatirĩ ngirino tonda betigire uguo ngende mebunje ona matigane na matige everything na macokanwo. It is possible tondu rĩngĩ ni marakara koguo ni wega twage gukuhanĩrĩria ora kugeithania tugeithanie ciaiganĩra tondu ya mundu ũngĩhutia aririkane ũrĩa wamũhutagia. Tugatirĩrĩ thikĩrĩria tugatirĩrĩ mĩhaka irespectwo no yo ni challenge ni turetekera. It is a challenge of cooperating ni wona no urehe memories that may also bring us through thina ũngĩ iguru ria maundu ta macio. Koguo cooperating no ikorwo ina challenges cio insecurity cia andu aya angi niwe mutumia kana muthuri insecurity ne cigucoka cienje gu show up ringi nginya uyu tigirwo mundu athikwo na mwana ndaraigwa iganĩire uguo. So there is also that insecurity. Mami wa mwana ngire mwana ri njuke kumuona ri ni wega kumuhagi tugire boundaries ora muhagi niki mutakiri na ngwataniro na riu ugo ni we ugo an innocent hug would be okay. No mukoro na hug innocent dere no do holy hug kiarie dere no do na ni mukoretwo mwishwa ni tumaniro na there is nothing no tutirakiuga andu mahagwe no orarehe maundu macio no ni kuria no ni njikarire ya host we no orarehe maundu macio no tutirogo uguo. So that is it ati no gwike atia uguo
niki kingi urenda kwira benefit of cooperating ni atiriri mwana uyu ndagakura ta mwana utari ithe na mwana uyu ndagakura ta mwana utari nyina ni arikoragwo ena mentorship ya ithe na ni arikoragwo ena mentorship ya nyina koguo mwana uyu ri ndagakorwo agakorwo a holistic child ndari kindu ararak thini wa muturire wake na mwana uyu no ngoro ndakamento ni anko ao kana strangers amento ni the person that amoe wega kogo that is the benefit of parenting na kuona mwana uyu atiriri mwatiganari tigutumira mwatumenire na mutie tuingiririe gatagati-ini ka haro cianyu ni mami ni anyendete na baba no anyendete no haria maremanirwo kogo mwana uyu ena chance cia riri ati we na rucio no agie na kihiko no ahikanie na rucio no agie mutumia ni wona no rucio na nyingi ni cio no cietigire kuhikania angikoro mutirako parent wega kanona omangigakorwo na challenge teyo ri ni makahota kwika atia kumirora wega nona na he maundu mamwe kerie gwenda kuga on the TV kerie kuri reke gwire undu tagereire no ni kuri andu mathia kuheana counseling kiarie ati anga ukona mutumia araririra mwana wake kana muthuri aretia mwana wake angikorwo we nduri wa koro utunyitwo mwana kana utunyitwo mukiria kana utunyitwo mwana ndukana thi gutara mutumia utunyitwo mwana tondu gutiri kindu kiruo ta mutumia gutunywa mwana kava mutumia nyumba no mutunye indo. Okay. Tado connection ya mutumia na mwana, it is something so strong. Is it like kutunya ithe mwana? Ona ithe ndagiri na nikyo turuga co-parenting. No anyita. Koguo ri ungigacamania na mutumia mutunya mwana ri. Ndukanatinde no yore we are quick to talk. Ndukanatinde okemo condemn no kiaria. Tado ndure wagerera. Na kindu kiria kina kyo kiarie thina. Ni counselors age maumete. Magoka gutaraga atumia. Magereire mathina matari magerera. Ugikorwo we trained counselor. When you are a trained counselor, I agree. But when you are not, leave that area. Tado warere, ndore watunywa mwana na ni urenda guka kundara, oero ruo rwa gutunywa mwana ni ruriku. Doi. Waiga maimirite magamerera ku. Ithe doi, ithe tiguo. Ndore watigwo ni muthuri na ni woka kundara ukunjira atia. Niwona. So unless okoroni othomeire ohoro uyu, let us stop counseling on the wrong things. Tado doe ruoro. Kiaria no tagukwirwo mundu wothe okwirirwo ri ungioka tariuna ungikakora mundu takwirirwo ni mamu wao ri ona mutinde hau mukiari okia kumiririe ri doyo ri oraigwa. Okay. Koguo ri unless you are a professional, stop talking. Tado doyo ria mutumia ucio araigwa tado were ithe ndurakoma na ciana ciaku hau muthenya ndoe kutunywa mwana niki wako nikyo turuga let people do the right thing tiga kuingiria maundu-ini utoi tiga kuheando counseling eri utoi tado kire kiratuma maita maingi gukorwo na kuri mutumia uraumirire atunyetwa mwana na arakayururukia nona na andu angi ukona makiaria ciugo njuru muno na makijajaga mutumia ucio we uramujajire ni uri watunywa mwana ni uramenya ruo ruria mutumia ucio araigwa no menya uria anaga toro no menya uria hihi anarira no menya uria anehinga ndoi niki tondu nduri watunywa mwana ni wona kugo mundu tocio ri ni atiganwo nake anengerwo andu aria mwangi hota kumwika counseling na me professional kana mutumia wanatigwo nona wanatunywo mwana no anyita ugo tarukeria tadu ni ndana kwirwo ginya ni mamiri mundu wothe wi muciari ndonaga ciugo njaga cia gukwira no mundu wothe wanakwirwo ona mukeria kwiraga ona ni ndatigwo ni mami ndaiguire ta ingiguruka ndaiguire ta ingithi haya riu counselors aingiria twinao ri matira cancel out of experience na matira cancel out of knowledge odoria mareka ri ni gucamania na mundu muture magagutembura pio haya ndenda riri nguri kiuria kia mwiso ucoke ugire muthikire na mwiroreri uhoro no mureka ni ukura ringi ka vacation iyo rathite ri to ndira kuragira thimu kanjira riri ati we family gathering
Ukirora atiri ta family gathering ino ri ina body kiarie mundu reke ngurie kiuria kia wizo utungati mundu ona Jesu ni ambataga kirima-ini kwamba kuhoya kiratumo ambai mutigwa takira na body kirema kiu kiarie mundu reke ngurie kiuria kia mwizo kirori giki atumia meraga ciana ciao ni gia kinyaga baba wao ri no gituire kirori kiu ri nikio turenda gucina na mwaki githire tando gutire angikora baba wa mundu ari oho ri mwana ni atige kwirwo ni acinirwo ni kirori mwana ni atige kwirwo ni akuire baba wa ari oki ari oho tando riria mwana ucio akamenya ithe akoragwo muoyo na we omwiraga ni akinyirwo ni kirori no agagutiga wena werere wekera mwana nyina ni akinyirwo ne kiaga kiuria giakwa kiuma atiri kirori giki no gituire kirori kinyaga riri kirori giki ri na riri kirori giki giakuaga kinyanya kirori giki ri nikio turoka tucinite gitigae gukinya thuri meho taugira muthikiriria mwiroreri uhoro no kekani urathi family gathering ni urari ati anga kwambata kirima na tuire kana kwambata kirima uthie kira bodi ndenda kwira mwiroreri atiriri ni kuri andu ndingi ona tukeria horo uyu ni mahau niho muri ingihoya tu mugie na ugima wa kumenya atiriri ni mwageire ciana na tigai gwikira ciana ici uthu wanyu na mumenye ciana ici ni ciagirirwo gukura ciendetwo ni inyueri koguo giai na mitaratara ya ugima mwambe muige mathina maria mamutigithukanirie kando mugie na mitaratara ya andu agima muhote kurera ciana ici niguo ciana ici rucio ri igatuika ciana cia bata tondu inyu mwakirema no ri ni hari kindu mwarehete thino kindu kiu gia mwarehire thino ri gitiei na mukiende tondu mwana ucio ni arenda wendo wa nyina na ni arenda wendo wa ithe so keep your difference far away from the child niguo murore mwana uyu na mwana uyu gikeno giake kiiganire koguo ni ingi encourage mundu wothe wina mwana hari ari he mwana ucio waku wendo tondu ni thoni nyingi muno mwana waku akuonage ugithi kuria na makari na ringi ona uniform ya thukuru ndari mwana waku akuonage kuria uguo nginya kiratu ndari mwana waku akuonage uria maundu maku mathire tondu reke ngwire gutire mundu wi rucio mwana ucio waku ndui kiria agatwika rucio ucoke ugaconoka ni undu wa gutiganiria mwana ucio koguo cokai tucokei magamano-ini ma njira twanjiririe kuigua tha ni undu wa ciana icio mugiciara ciana icio ri mwari na wendo muragiciherithia riu niki itikirai gucirera itikirai gucihe wendo na ciana icio cia kurari ni igatwika kindu kia bata rucio Ngai amurathime ni ndacokia ngatho muthikiriria na murori ni ndacokia ngatho niwe gututhikiriria na nie njitagwo Kiarie wa Prestige na guku ni gwa Pacific Waves Television. Bye bye until next time. We hope our pastor will not climb the mountain again because she goes there and board never returns. Muikari wa bururi wa Amerika we mwega hihi ni wihariirie kuigira na nyumba guku bururi-ini wa Amerika riu ucio ni undu muhuthu ota kumeria tumai kambuni ya Champions Real Estate ni kambuni ega tu Amerika iria guteithagiriria gwetha nyumba njega ungigura ukamiona na magaguteithiriria hari mitaratara yothe ya uguri murugamiri munene wa kambuni ya Champions Real Estate Grace wa Mwere ni wa guteithiriria kugura nyumba Amerika kwa ihinda ria thiku 30 tu utuike an American house owner kana ni commercial private kana handu ha gwikara thutha wa retirement aria na Grace wa Mwere wa Champions Real Estate na maundu maku ni sorted aria nake kwitukira namba yake ya thimu ni 42559310713 Ona ucere wabici-ini ciao ta uu kana uhure namba ya wabici addresses ni Federal Way Champions Real Estate mekuria 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County mari 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds mari 525 5th Avenue
Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no mandĩkĩre email kũhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Wow, Grace. Yes. Niwe. Bibi. Niko somania nawe. Here. Andũ aitũ nĩmekũgĩa manyũmba ũmũthĩ. Hallelujah. Mũthikĩrĩria na mũroreri wa Pacific Coast Television. Ndakũgeithia o rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige na ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra ya wonjoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacera gũkũ mwena wa Seattle, Washington. Na ndacemania na CEO wa ũhoro wa manyũmba wĩtagwo Grace Wamwere na kambuni yake ĩtagwo Champions Real Estate, na ndenda ũmũthĩ atũhekĩrĩra na atũthomithie tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ hingo ciothe twaria atĩ gũkombora nyũmba atĩ that's ũguo nĩ kuoya mbeca ũgacitwara trash-inĩ. Wona witũ ndenda ũrore kamera ĩno ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri eroragĩra na agathikĩrĩria na tũkũmenya wewe ũyũ na wĩna rũtha rwa gwĩtambũrũkia. Nĩguo nĩ ndamũgeithia inyuothe mwĩroreri wa Pacific Waves na mũthikĩrĩria wothe he marĩtwa njĩtagwo Grace Wamwere na as Mr. Kerry said nini mwene kambuni ĩtagwo Champion Real Estate, and I've been doing real estate for a very long time, more than 10 years, because I felt the need of our own people aitũ a mũciĩ kwĩgwatĩra tĩri wa America, na tondũ mwathani nĩ atũri harĩa hothe twakinyia makinya maitũ nĩ arĩ tũrathimagĩra ho, so there was that need ya gũteithia andũ aitũ, na on a biggest problem yarĩ kuo nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenyaga how do we go about. And it's very funny ũrĩa idea yakwa yokire ya kwendagia nyũmba tondũ niĩ ndandĩkirwo nĩ kambuni ya Walmart ndoka America ũguo. No nĩ ũndũ wa kĩĩ gĩakwa na nĩ ithuĩ tuma Kenya tũkaga twĩrende kũruta mawĩra. Nĩ ndarutire na kĩo mũno ngĩambĩrĩria kũheo promotion. Ndambĩrĩirie night shift, ngĩheo promotion ya night shift manager, ngiuma manager makĩhe outside the building, I oversee few departments. Ndarĩkia kũ oversee department makĩnjĩra no, I'm too smart, I'm too aggressive, they need to take me somewhere else. Makĩnjĩra makũndwara kũndũ kũrĩa ndĩthiaga gwetha ciea magaka Walmart. Ũguo nĩ mambĩrĩirie kũndũmaga all over state of United States. Na hau nĩho manjĩni magũthomithia kĩrathi kĩa real estate. Nĩguo ndathi ndona mũgũnda, ngeka process na magoka makambĩrĩria. No ũhoro ũcio ndwagĩthire for long. Tondũ o ũrĩa ningĩ tuonekana marangi maitũ ndathi ndamenyeka nĩ ndaheo gĩtĩ kĩnene gũkĩra andũ aingĩ matũire kũu kũrĩ andũ mokire kũu athũngũ makiuga ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũ, na nĩ ũndũ wa ciaca ngiuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ona kabithiĩte nyambĩrĩrie kũ-promote andũ a gwitũ tondũ nĩ ndamenya ũrĩa ũhiana. And at that point ngiuma kĩganda-inĩ kĩa Walmart ngĩingĩra self-employment, and that was mwaka wa 2006. Na mwenda wĩgiĩ process ya kũgũra nyũmba there are few things that we look at. Now the most important part nĩ ya credit, na credit ĩyo nĩyo njaragĩria andũ mũno tondũ as we all know gwitũ mũciĩ tũtirĩ credit na tũtirĩ twamenya ũhoro wa scores. Rĩu ndaigua wagweta ũhoro wa credit na wauga gwitũ tũtikorwo na credit. Kana hanĩho mũndũ agĩrĩirwo kwambia? Niĩ njĩraga mũndũ wothe credit it's better than money. Tondũ in America when you take care of your credit you can own everything. Including what? Including anything you ever wanted, as long as your credit is good. Tondũ Mũamerika ndakũmenyaga we wĩtang'ania, akũmenyaga we wĩta credit. Koguo tia credit yakwa, credit score ĩkamũra discipline yakwa ya mbeca. Exactly. Na rĩu ona wathondeka part ĩyo gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũtiathomithio nĩ mami witũ kana baba witũ Kenya this is the time rĩu magĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ ithuĩ tũmonie. Na gũkorwo nĩ wathũkire credit tikuga that's the end of it. We work on that, tukathika journey nginya mũndũ agakinya handũ ha kũona on property. Mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria na twandĩkĩra ndũmĩrĩri haha, ndũmĩrĩri nĩ ciũkĩte nyingĩ na ndawa ĩmwe ya mũthikĩrĩria ũmwe ũrauga atĩrĩrĩ ni credit yakwa yathire ĩgĩthũka na ngĩhana ta ndakua ngoro. Na ũngĩakoria atĩrĩrĩ ndĩrenda ũcokanĩrie ciũria icio cierĩ tondũ message icio ndacithoma hamwe. Ni credit yakwa nĩ excellent. Ta handle those two
people na mena interest na nyumba. Yes. Mundu na credit excellent. Thank you for doing a good job. That's good. When no nyumba tu kwendia within 30 days uko ina nyumba. No uthokite credit rate. Still there is hope. Wena okare come we analyze your credit nituguteithia guthondeka because that's not the end of it. 30 days icio ri ungehota kumwenderia nyumba ate. Okay. Because tondu andu ngiri ona matiui where to start. All what I need no corona wira na credit iyo njega and then ukorwo wina tubesa tunini muno ta ngiri imwe kana ngiri igiri uigite bengi woka no muciri tatu gukuonia na muthenya ro uguthura ucio niguo muci uria wenda ri that's why it take 30 days. Okay. To no nginya to verify some few things and then gonna get a mashafi. Ungeroria atiriri ni ndirabatara gukorwo na proof of income. And that's a wide area. So the best thing nyoke anyone niguo tuge onoko do na prove your income ri what other things can you do, because we also do bank statement approval. Okay. Ugikona bank statement ya 12 months ri na nirona nino wikagia besha ri that's enough. Mundu uthukite credit ri sometimes we think nito thukite credit kana sometimes we think that's the end of it. No ngukwira atiri muthikiririe wakwa na uri uratuona tha ici ndukamakeni ucio wona woka credit yaku tukumiana nice ABCD na ngwire woka na A na B na C na within a period of 30 to 60 days score ciaku no cikoshi thiete iguru na ciathi iguru that will be automatic for us to be able to give you a house. Ngimwiroreri wakwa na mundu wothe urathikiriria ungienda kunyita namba yakwa ya thimu ni 425 931 0713 again 425 931 0731 na tuna maofici Federal Way Haria Pacific opposite post office na tuna office gi Edmonds, that's our main office, na tuna office gi Everett. So anytime any day shoot me a text or jena wenda tuonane. I can also come to where we are nigo twarie the next step, otherwise reke tuonane bururi wa America. Thank you. Muikari wa bururi wa Amerika we mwega hihi ni wihariirie kuigira na nyumba guku bururi-ini wa Amerika riu ucio ni undu muhuthu ota kumeria tumai. Kambuni ya Champions Real Estate ni kambuni ega tu Amerika ya guteithagiriria gwetha nyumba njega ungigura ukamiona na magaguteithiriria hari mitaratara yothe uguri. Murugamiri munene wa kambuni ya Champions Real Estate Grace Wamwere ni wa guteithiriria kugura nyumba Amerika kwa ihinda ria thiku 30 tu utuike an American house owner kana ni commercial private kana handu ha guikara thutha wa retirement. Aria na Grace Wamwere wa Champions Real Estate na mondo maku ni sorted. Aria nake kwitukira namba yake ya thimu ni 425 59310713. Onero shere wa afishinde ciao tau kana uhure namba ya wafici. Addresses ni Federal Way Champions Real Estate Mekuria 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumeno wa Everett County Murray 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumeno wa Edmonds Murray 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020. Ni undu uhoro makiria no mandikire email kuhitukira wamwere.homes@gmail.com kana ochere rurenda-ini rwao ni ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Real Estate Company ni kambuni iri gatu bururi-ini wa Amerika hari wendia wa nyumba ciakitwo na mwakire wa kiriu. Ni makuhete mweke waku we muikari wa Amerika kuigira na nyumba yaku kiumbe. Kiariwa Prestige ni acerete kambuni-ini ino akagĩa na umenyo mwingi wigie wendia wa nyumba na niwe uhariirie riboti ino. Madam Grace Wamwere murugamiriri munene wa kambuni ino ya Champions Real Estate akoretwo wĩra-inĩ uyu kwa makiria ma miaka 18 na kwoguo ari na uge mwingi na utaramu wa kirathi kia iguru hari wendia wa nyumba Amerika. Amungirora imwe cia nyumba iria arendia ni kirorerwa ni iri na mwakire na mucoro wa kuguciriria maitho. Ni tutagite for a very long time. Already have kiambiriria-ini kambuni ni koretwo ko for 20 years. I've been doing koretwo ngiruta wira for 18 years. 18 years. Riu ni tu he ciuria ciicokagira. Yes. No ciguagite na andu aria wendagiria ithane ne magurire kana matiagurire. Kana andu make inquiries. Yes. He ciuria iria ciicokagira muno. Nikuo. Ino rikane ciuria imwe iria uragio muno ni customers yaku.
Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mutaratara wa uguri wa nyumba ni muhuthu ta uria aratarĩria. We help people own their own homes, own American trips, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakio kiuria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba ũtari mũkinyanĩru Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Kĩaria kĩuria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno ngĩũrio nĩ atĩ is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ nĩ mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩrori wakwa reke ngwĩre hũrĩra thimũ na nĩngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egere nyũmba onakorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kũigĩra nyũmba ĩno no thikũ 30 tu ũgakorwo gwaku mũciĩ. Ena wabici county tiganĩte Washington State na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425-931-0713 na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020 no mutumire email kuhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ucere rũrenda-inĩ rwone ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use TapTapSend, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiarie Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTapSend app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download TapTapSend money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiarie Prestige to demand your bonus. TapTapSend. Easy, simple and fast. Bravo Zulu Security Services is a security company that offers a state-of-the-art security solutions and ensure you a peace of mind, safeguarding your home and business 24/7. Bravo Zulu, we are so glad and happy that we are covering this event, Kingdom Millionaire, and we are looking forward to cover your events wherever you are. Gracias por confiar en Bravo Zulu. Soy Alan. I'm confident in your security with Bravo Zulu. We offer security services in various institutions, including and not limited to hospitals, schools, banks, churches, apartment complexes, hotels, warehouse stores, among others. Our services include canine patrol, security monitoring, plain-clothed bodyguards, and uniformed event security. We are located at 1105 South 10th Street, Tacoma, Washington 98405. For more information or inquiries, call us on 425-900-4882 or 425-343-8751. We would like also to hear from you. Email us on
info@bravozulu-security.com. Bravo Zulu, for protection and security services. Thank you for trusting Bravo Zulu. Security and protection. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.